Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka icio ciĩgiĩ ũteti, nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimburi nĩ okĩrĩire na njĩra nene ambunge a UDA a kaunti ya Kiambu arĩa makoretwo thirikari-inĩ ya President William Ruto, akiuga matirahĩmbĩria ambunge arĩa mamũka mũng'ethanĩro na gũcoka thirikari-inĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Theta Juja, Koimburi augĩte ambunge amwe matikenete nĩ ũrĩa ambunge arĩa marahagũka thirikari-inĩ marahĩmbĩrio nĩ President William Ruto thutha wao gũcoka thirikari-inĩ. Mũmbunge ũyũ ahithũrĩtie atĩ kuma acoke mwahũ-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ arĩkĩtie kwĩrĩrwo kilomita 120 cia barabara iria itanyĩtwo gwakwo rami mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa 2027, ũndũ ũrĩa augĩte ũtiraganwo nĩ ambunge angĩ a kaunti ya Kiambu. Aheshimiwa amwe a gũkũ gwitũ Kiambu, rĩrĩa maronire Mheshimiwa Koimbũri ũrĩa tũgĩrio, maronganire othe marathiĩ kwa CS wa mabarabara wĩtagwo Chirchir, mareka mũcemanio nĩ tondũ nĩ maranjiguĩra kĩ wĩiru. Ũguo niĩ ndĩrauga ndikũnyitana na inyuĩ, inyuĩ ambai mũthiĩ gwa Chirchir, niĩ rekei njikare haha State House.